Thoko ya Kibingoti iri barabara-ini nene ya kuma Sagana guthie Karatina ni imwe ya thoko iria ciuikaine gukorwo na mihango miingi ya wendia wa indo cia migunda-ini, na uguo ni kuga micemanirie ya andu guku iri iguru. Na nikio gikundi giki kia aria makuriire guku gicokaniriirie na kurehera onjoria a guku mask cia kumateithiriria kuhurana na gutamba kwa murimu wa COVID-19. Andu a Kibingoti ni andu a biashara kidogo na tungehota guikara mucii ithuothe na tuhote kuruta wira tukiobservaga measures cia thirikari iroiga ya tuhote gu sanitize maundu macio tunyitiriire twithambe moko na twikire mask na tu observe kindu gitagwo social distance. Koguo mask ici turaheo ni iratuteithia tondu mundu ciringi ria aratigirio muhuko ri ni ekũhota guthii kugura kindu gia kuhe ciana na ihote gukorwo igiteithika. Ta andu aitu kuria uguo miena ingi ta mwena wa Kiuru Baricu kuguo guothe ni uraigua andu ni marathinika muno ni undu wa uhoro wa mask, ugakora mundu ndari uhoti wa kugura mask na ni anyitwo ni muthigari, nuona ni anyitwo ni muthigari na undu ucio ona ruo muike muno. Cibũ wa itura riri akiuga utano uyu ukite o riri makoretwo magitabania miungururio ya gutigirira onjoria thoko-ini ino ni mathingata mawatho maria magathikirwo ma kwigitira murimu uyu. Njuga ithuĩ ni tugeretie uria twahota andu tuka keep order haha, ona ngirora guti andu maratengeria marigo hatora gukoretwo gugitengerio, ni tukoretwo tugithomithia andu haha na ni maiguite, ni turamuria mathio na mbere maundu matu mathomithitie na ku make sure ni mahinga na andu ni mageretie gukorwo na face masks, ona ngirora thoko guti mundu ate na face mask na tukamera akondo na face mask guti mundu agioka thoko ya Kibingoti. Gukona ni community no ya guku Kibingoti ni irageria uria kuhota nigetha ihote kuhurana na murimu wa coronavirus. Kambuni itiganite cia uthondeki wa ngora ikoretwo ikirutaniria gutuma mask kwa wingi o riri thirikari yambiriirie kunyita aria matehumbite. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu.